O mwaka o mwaka etĩkia 900 a gatoreki kuma Archdiocese ya Nyĩrĩ macemanagia thukuru-inĩ wa airĩtu wa Ngandu kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kũrĩa merutaga nyĩmbo njerũ iria mahũthagĩra hĩndĩ ya magongona mao. Kũringana na Father Paul Kimani ũrĩa nĩ chaplain wa kwaya ici, nĩ atĩ marĩkia kwĩruta nyĩmbo macitambagia thĩinĩ wa parish ciao na nĩcio cihũthĩkaga hĩndĩ ya mambũra ma kalenda ya kanitha wa gatoreki. Nĩ ũndũ wa kwĩruta nyĩmbo njerũ iria ciambagia thĩinĩ wa diocese level igathiĩ thĩinĩ wa deaneries, deaneries igacemania mweri wa kanana nĩgetha nyĩmbo iria twaina gũkũ mathiĩ thĩinĩ wa deaneries ihote gũ trickle down kuma deaneries magũcoka ithiĩ thĩinĩ wa parishes, ciakinya parishes nĩ igacoka igaikũrũka thĩinĩ wa outstations na ikamenyekana thĩinĩ wa diocese yothe. Koguo mwaka ũyũ ũgĩthira nyĩmbo iria twaina gũkũ mwaka ũyũ tũrarĩ na nyĩmbo 38 njerũ ciothe, nyĩmbo icio igũkorwo imenyekanĩte thĩinĩ wa archdiocese itũ yothe. Oho augĩte ũini nĩ ũteithagĩrĩria harĩ gũtambia kĩrĩra kuona nyĩmbo ici citungĩtwo kuma ibuku-inĩ rĩtheru rĩa Ngai. Thĩinĩ wa o mwaka o mwaka tũkoragwo twĩna nyĩmbo itukanĩte, nyĩmbo cia gũcokia ngatho hĩndĩ ya ciothe nĩ cia kũgacĩrithia magongona maitũ mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa twĩna igongona rĩa mitha. Koguo hena nyĩmbo cia kũingĩra, hena nyĩmbo cia mathomo, hena nyĩmbo cia gũcokia ngatho ona nyĩmbo cia all seasons. Koguo mwaka ũyũ tũgomanĩte gũkũ ũrĩ mwaka witũ wa 12, this is our 12th year kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gũka gũkũ Ngandu. Mũtabania wa kwaya thĩinĩ wa Archdiocese ĩno ya Nyĩrĩ Rose Wairimũ akiuga matungĩte nyĩmbo cia gũkũngũĩrwo thĩinĩ wa mahinda mothe ta rĩũkĩro, ũkũngũĩri wa mambũra ma Christmas, ihinda rĩtarĩ na mambũra na mũthia wĩnyerekia na iriũkĩro, itemi-inĩ rĩa ũtambia wa kĩrĩra kũhĩtũkĩra nyĩmbo kuona kũina nĩ kũhoya kerĩ. Kanitha itũ nĩ ĩrĩ seasons, kũrĩ mahinda ma rĩũkĩro, kũrĩ mahinda ma iriũkĩro, kũrĩ mahinda ma Lent, kwĩ mahinda ma ordinary time. Na kanitha thĩinĩ wa magongona maitũ tũrĩ different activities in the mass. Nĩ kũrĩ kũingĩra, nĩ kũrĩ mathomo, nĩ kũrĩ matega, nĩ kũrĩ communion, nĩ kũrĩ gũcokia ngatho, ona nĩ kũrĩ rwĩmbo rwa kũrĩkia igongona. Nake Wangai Ndirango akiuga nyĩmbo ici nĩ mũthingi wa ũtongoria mũkinyanĩru na wa kwĩrahĩrwo kuona mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai ndangĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru. Nyĩmbo nĩ ihotithagia mũndũ kũhoya na kwĩnyitania na Ngai tondũ ngoro rwĩmbo to ciugo tu nĩ rũrĩ ũrĩa rũrehaga mũndũ thĩinĩ wa tũtaga environment ya kũhoya na kamĩta praise and worship, kamĩra nyĩmbo cia ũkumio. Koguo rĩrĩa rĩothe tũrahoya Ngai nyĩmbo nĩ itũteithagĩrĩria mũno, ona to thĩinĩ wa kanitha peke yake nĩtuonaga nginya rĩrĩa kwĩna agenda ta ya wĩyathi, nyĩmbo nĩ inyitithanagia andũ. Nao arutani a nyĩmbo ici makiuga aini nĩ mahotaga kũnyita nyĩmbo ici na ihenya kuona makoretwo makĩgomana kwa ihinda iraya, ũndũ ũrĩa ũmahotithĩtie kũhota kũnyita nyĩmbo njerũ na ihenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Nyagũthiĩ wa Wambũgũ.